Uyu ni mwaka wa gatatu kuma riria Karo muikari wa Kahawa West andikirwo wira wa nyumba aremwo gutwarithia na mbere biashara ya kwendia nyeni thoko. Gikinya handu ngirora ta mieri iri ngena kiria giatumaga ndware ni mai macio na kuthambiria andu nyeni kiki riu murata wakwa agiuka akihutiria ati he mutumia urenda mundu. Mugaru na uria airitu a wira maikaraga mucii kwa aria mamandikite, Karo aikaraga gwake na andikitwo wira wa nyumba wa kuroka thaa 2 cia rucini akaumira thinashara cia hwaini. Hakwa njukiraga thaa 10:30 muthenya ngahariria ciana ciakwa na ngatiga ndaruta mawira makwa ma gwakwa mothe. Ndauma hau nyumaga gwakwa thaa 1. Ndauma thaa 1 gwakwa ngatwara kana gakwa kanini kirathi. Ndagatwara kirathi by thaa 2 ngakorwo nginyite wira-ini wakwa. Karo niwe wihokeirwo kuhariria family no kindu gia kwigagura rucini, guthambia na kubanga nyumba, kuhura nguo, kumenyerera ciana, kurangira mucii ene maumagara na oho gutigaruga irio cia hwaini. Rimwe ni ukinyaga mucii wi munogu ukarigwo ni kuruga ni guthambia mwana ikani nako. Riu rimwe ngona hatiri bata ndihinyaniриria mwiri no uri. Riu bida gwakwa ni kuruga uthambia mwana mweke homework macio mangi ngokira kiroko gia tene thaa 9. Noko hauma na nguo muthenya ucio batie kuhura ngacihura. Kuringana nake wira uyu witagia wihokeku wa gikiro kia iguru niguo kurimira ndugu na mwandikani. Airitu kana atumia wira wa nyumba wa kuroka na kuinuka manecukirwo kuhonia family ciao kugerera indo iria makungagia nyumba-ini cia andikani. No nyona ti mitugo miega na hani tondu mundu ucio acokire muhuko nake agura kindu kiu mucara ni urarihwo. He bata urikuoe kindu kia mundu ye trainer mbeca ciaku tikabona ukihoe mundu gukira kumukuira. Wira wa Karo no muhiano wa wira uria airitu a wira wa nyumba matindaga makiruta. Aingi ao makiria aria maikaranagia na aria mamandikite mokiraga thaa 11 cia rucini mutaratara wa uria mucii ucio uritinda uri ciande-ini ciao. Little baby sleep now, sleep now, sleep now, mommy is coming. Riria andikani maumagara ngenge cia kumia o nginya mweri umwe itigagwo moko-ini ma airitu amwao aria matari makumbaciria mwana moko-ini onari. Sleep baby sleep. Mwandikani ari na mwihoko ati muiritu uyu akumwendera mwana o toria we mwene angimwenda na murute mitugo miagiriru o toria we mwene angimuruta. O mandu monde ara mwana endaga inyu ndimubingagiria ndimuthambagia ngamurugira ndimumenyerere nginya akome ndimuthakia no nginya ngiuma nja athia thaku. Thengi no thia ukandikwo na wandikwo kwa mundu ukakora ciana icio zireretwo na noremi wera mwana arakucokira rudi wagiria kumurekebisha nyingi nyina ni ararakara agoga ndurahota kurora ciana ciake wega. Mateta mairitu a wira aria ati andikani aingi matitite wira uyu na kwoguo matikumetie ati ni uri minoga o ta wira ungi. Giki ari kihumo kinene kia ngayukano gatagati ka mwandikwo na mwandikani. One ta senkine ni urutire indo ciothe riko wathambia weka maundu maria mothe weka ugicoka guikara ta ndagika 5 uguo urakora indo iria ciothe ukurikitie guthambia ciothe marutanirie maguithia thi maihuria riko. Andikani aingi matiendaga kunoga. Arakwira rera ithe wangania irio na iyo ni jukumu yake. Akorwo ni iratu rangi ni warahura rangi. Arakwira thondekere ithe wangania iratu rangi ucio ni wira wake ti wira wako. Akorwo ni nguo yes no ndimuhurire no akorwo ni kwakina ni kwa bathi ana bapigie mzee. Rimwe nuonaga wira ni wingihire muno na ringi mwaritie kuma kianjiriria uria kuona wira waku hana ni agakuongerera kindu na the days as they go rona mundu ndarashughulika kushughulikira mwana kwana ciana-ini tuge ni uthondekire ni mathokanirie madamu ni okire noga egwiciria ndu uraruta wira
Naona kwaga gwitikirika ni andikani, kunyararwo, gwikuirwo mahitia matekite, kunegenio, gutunywo na kwaga kuongererwo mishara, kuhurwo, kuimwo irio, kuimwo thiko cia kuhuruka ona kana wiathi wa gukorwo na arata, kuongererwo mawira mataiguanĩire na andikani kiambĩrĩria-inĩ ni mamwe ma maundu maria airitu mageragĩra moko-inĩ ma andikani. Ni atumia matwandika matukuaga wana. Kitu kia mbere ũraigua gikwĩra ndũgekĩre nguo nguhĩ, ndũgekĩre trouser kwake, ũikare na cuka. Ako ni muthuri wake ni oka nyumba ndũgathiĩ sitting room. ni kwanza ni ndĩrenda korwo hau in that situation muda wa kwandika akwĩraga ũrĩa agĩre rumu yaku ni ũkũigua out gũkuonia matharau na gũkũhũthia arona we tondũ meindi gũtirĩ ũndũ yani gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tondũ o meindi tu. Umuthi andikani aingi marenda kwandika airitu a wira aria kihumo kiao kiuikaine. Ona gukiri uguo kuri aria marandika airitu kuma ceceni iria cietagwo na githungu bureau ona kana akuma mabururi ma nanja, fata ni muiritu amenye wira wake. Niwamukaribisha ajie kurora kuragia uko na watoto wangapi, bedroom ni ngapi, watoto ni wangapi, uko na bwana, ukamenya ucio na ti muruti wa wira. Koguo no nginya muiritu ucio akorwo ni mundu urahota kurora mwana wega, kumwariria wega na ti kumukumania na kumuruta mitugo miega eta mwana. Taru ithuĩ twendete andu a western ni kuringana na uria maturutagira wira. Muiritu ni mutheru na ni arahota gukite muno responsibilities yake ti gutake care ya nyumba ni mwana. Guoya wa kwaga kumenya wega no watigwo thutha akirora ciana niguo tumite nyumba nyingi ciekirwo kamera cia hitho iria cianonania airitu makinyamaria ciana. Ta video ino muiritu wa wira aroneka akihura mwana utakinyitie miaka 2 na arikia kumuhura akamutiga thi akirira nake agathie na mbere kuria irio akionaga TV. Niguo muiritu akinye kiwango kiu kia kuteza ciana akaumetie mathire kwi nyina wa ciana. Maybe nyina wa ciana aroka aingira nyumba yakambia kumukuma muiritu akarigwo gwikatia yo akamenya wona nyina wa ciana athie wira ekutigwa gikatia akitesa ciana ici. Wona magwika kiundu kiuru wiarie ndugakire no ndu uria urona ni urakuhinyiriria ngoro-ini kana wike kiundu ndugetikire undu ucio kinya ha. Ni ndiendaga ku imagine tondakorire muiritu ucio enjire mwana njuire yekirwo paper bag riu ha ni kahia nyitite arenda kumutheca. Mundu ucio go treat oria wera mu treat aranyita wira ucio oria we uranyita wira ucio ti wira wi bata muiritu ndari bata wendo ri bata ciana cia kwitire bata television cia kwitire bata nyumba yaku ndire bata murakari nake kuharagania. Edith Murogo uria uri na cukuru ya kuruta airitu na anake wira wa nyumba o undu umwe na mitugo na miikarira wira-ini uyu augite o nginya riria andikani makoya wira uyu na kiene nirio makahota kuhoreria ngoro na meciria ciaria maratungata micii yao. Ciana iria turarera riu ri akora airitu ati empowered, akora airitu ati akenu makirera ciana maguturerera ciana iria kana generations iria igacoka ihe andu thina ni undu uria ciana tondu nio mararera ciana 100%. Kuringana na kiama kia aruti a wira wa nyumba na mikawa nikio kuthiha wira wa nyumba ni wira o tori ungi na ni urangiritwo ni watho no nginya hakorwo na kandarathi ya kuiguithaniria gatagati ka mwandikwo na mwandikani mushara na uria uriungagirirwo wira thiko cia kuhuruka hari kiumia na kimwaka mitaratara ya gutiga kana kurugamio wira gatagati-ini ka mangi. Kandarathi ici ni citeithagia haraya riria kwagia na njukaniriro gatagati ka mwandikwo na mwandikani. They are also entitled to maternity leave. Also NSSF remittance, it's something that they are also entitled to. And weekly rest, when they work, they are supposed also to rest like other people, which is a whole 24 hours of rest.
Ihinda-inĩ rĩrĩ mũirĩtu wa wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo taũni-inĩ nene cia Nairobi, Mombatha na Gĩthumo agĩrĩirwo kũrĩhwo ciringi 13,572. Nake ũrĩa wandĩkĩtwo taũni-inĩ iria ciarĩ mĩthubarĩ ta Limuru, Nyĩrĩ na Murang'a marĩhwo ciringi 12,522. Nakuo icagi-inĩ mũcara wa airitu aya ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ciringi 7,240. Andĩkani aingĩ matihotaga gũkinyanĩria ikĩro ici, kuona amwe ao mainũkagia mũcara o ta ũyũ ona kana ũrĩ thĩ ũguo, ũndũ ũrĩa kũthĩha yugĩte nĩ iremetwo kũiganania. Makĩria ma anake na airitu milioni 2 gũkũ bũrũri-inĩ mandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Aingĩ mahũthagĩra wĩra ũyũ ta ndaraca ya kũmakĩria kuma gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Nyitanĩra naniĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ĩno gĩkũrehera anake na airitu arĩa matheremete mũtũrĩre-inĩ kũhĩtũkĩra ciringi ĩrĩa marutaga wĩra-inĩ wa nyũmba. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.